Ũũ nĩguo maũndũ matariĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kyuso kaunti-inĩ ĩno ya Kitui, gũtarĩ motungata marathiĩ na mbere thutha wa thibitarĩ ũyũ kũhingwo hinahi nĩ thirikari ya kaunti. Riboti ĩrĩa aikari mamũkĩrĩte kumana na kũhingwo gwa thibitarĩ ũyũ nĩ kĩrĩa kũrerĩkana nĩ ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa aikari mareganĩte naguo makĩorota ngavana wa kaunti ĩno Charity Ngilu kumana na ikinya rĩake rĩa kũhingithia thibitarĩ ũyũ. Mama Ngilu anatusumbua kabisa na hataki mioyo ya Kyuso. Anataka mioyo ya Kyuso ikue, haionekani, haiongei, haifanyi kazi. Lakini kuhusu pengine usalama ni jambo ambalo halijanifikia, asijalisikia likizungumza na wakaaji wa Kyuso. Wambo no ta ũyũ kuma kũrĩ MCA wa wodi ĩno Stephen Makau, ũrĩa ũrĩtie thirikari ya kaunti ĩno ĩke mĩtũkĩ na kũhingũra thibitarĩ ũyũ nĩguo aikari matige kũrĩa ruo. Kulingana na ile barua tuliona ya kufunga hospitali, wanasema kuna insecurity Kyuso, ambao tulishangaa sana. Kyuso hakuna wakati tumekuwa na insecurity, hakuna wakati tumekuwa na shida na wageni, na hakuna wakati tumeshaiona kitu kama hiyo ikitendeka. Haya yanaendelea hapa kuhusu hospitali ya Kyuso ni siasa tu, ni siasa na propaganda. Hakuna mambo ya insecurity Kyuso, kwa sababu saa hii vile tunaongea, nimekuwa na mkutano na DCC na amenihakikishia kwamba hakuna ripoti yote imepigwa kwao. Hamwe na ũguo, arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩmaikĩtie mateta nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũikarĩrio mĩcara yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina wa Mwangi.